Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Toria ngũkwĩrĩire hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio citũ, na mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie kũingĩra na nĩ tũkũmũmenya tũmenye kũrĩa oimĩte, tũigue nyĩmbo ciake, tũigue maũndũ marĩa anahĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ na wĩini-inĩ, nĩ tondũ haha na rĩtwa rĩake rĩmwe nĩrĩo ndĩranyita wega, etagwo Winnie, na rĩu rĩngĩ rĩ nĩ gũtũtarĩria nĩ rĩtwa riumĩte mwena ũrĩkũ, tondũ aretwo Winnie Ndome na nĩ ekũnjĩra kana ndatamũka wega. Ũririkanie atĩ nĩ Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra nĩ ya gũkenga tũkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, njĩtĩkĩria rĩu nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Winnie. Winnie, nĩ ndagwĩta wega hihi? Wega biũ. Tambo tũtarĩrie Winnie Ndome rĩ nĩ mũndũ umĩte kũ? Winnie Ndome njĩtagwo rĩa mbere nyambe njuge marĩtwa makwa. Njĩtagwo Winnie Ndome na Ndome no rĩ nĩ mũthuri wakwa. Hau hangĩ nĩ gũtũtarĩria makĩria. Ngwĩtĩkĩria thaa ici ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na ũkĩmũnyite ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra. Mwĩroreri wa Gikuyu TV ndakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ na ndakwĩra nĩ karibu tũgĩthiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Winnie nĩ tondũ waguo watũtarĩria. Rĩu no twende kũmenya kĩhumo gĩaku, kũrĩa umĩte, kũrĩa ũciarĩirwo, kũrĩa ũkũrĩire, nĩgetha tũigue karũgano gaku karĩa wanakorwo nako ũgĩkinya hau ũkinyĩte. Thengiũ mũno. Torĩa ngugĩte njĩtagwo Winnie na rĩu rĩngĩ nĩ Wairimũ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩrĩta rĩtwa rĩmwe, na ndaciarirwo handũ hetagwo Gatondo, itũũra-inĩ rĩa Gatondo, kũndũ gwĩtagwo Wanjohi. Wanjohi ĩ thĩinĩ wa Nyandarua, na ngacokeria Ngai ngatho mũno na korwo ngĩkũra ngĩthomera cukuru-inĩ wa Satima Primary na nikaendelea hivyo, na nginya harĩa nginyĩte nĩ njokeirie Ngai ngatho, ona korwo nĩ twagĩrĩire na gũcenjia kwa rĩera, aciari akwa magĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Ithanga. Rĩu kũu nĩ kũingĩta gĩcagi kwa for now. Ithanga ĩno ya haha ĩkoragwo nuthu Mũrang'a na nuthu gatagatĩ-inĩ, nuthu-inĩ Ikamba-inĩ, nuthu nĩ Mũrang'a. Na hihi nĩkĩ gĩatũma ũthamĩre Ithanga? Na ndaigua rĩu kũndũ kũu woka nĩ kũndũ kũrĩ kaũrugarĩ we, na kũrĩa ciarĩirwo Wanjohi na ngwĩcia nĩ kũndũ kwĩ heho. Kwarĩ kũndũ kwĩ heho mũno, nĩ maima mwakĩgĩa na gathĩna ka mwĩrĩ. Ũguo tũkĩona baba witũ akĩona nĩ ndĩmwendete mũno, akĩona handũ ha mamu witũ athĩnĩke rĩ, kaba gũtũthamia. Nĩguo na nĩ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno tondũ wake. Koguo baba wanyu nĩwe wonire kaba amũthamie mũke kũndũ kwĩna rĩera rĩhiũ, tondũ rĩera rĩrĩa rĩa heho nĩ rĩrarehera your mamu gathĩna ka mwĩrĩ. Na atĩrĩrĩ, gũthama hingo ciothe rĩ, ona tũngĩthoma ibuku rĩa Thama thĩinĩ wa Bibilia rĩ, Thama nĩ ikoragwo na maũndũ maingĩ mũno, nĩ ikoragwo na mĩambata na mĩikũrũko, moritũ na kwaga kũiganĩra kũrĩa wathamĩra. Hihi nĩ karũgano karĩkũ ũngĩtũhe kegiĩ ithama rĩanyu? Ithama ritũ rĩ, ona korwo twathamire tũkĩrĩ wagima rĩ, challenge ĩmwe nĩ ku-adapt kũndũ ũtaroĩ, ũgacoka ũgakora kũrĩa kwĩna ndũrĩrĩ tofauti, koguo nginya rĩu ruga warĩrio ndũramenya, no tondũ andũ aku mara expect ũkorwo nĩ ũĩ. So challenges citiagaga na ku-adapt kũndũ kwerũ, ithuĩ twamenyete heho, no rĩu gũkũ nĩtũka nĩ kũndũ kwa rugarĩ. Nĩguo? Yes. No nyende gũkũria rĩu kiugo kĩgemaine na kĩrĩa gĩatũma ũke gũkũ gwa Gikuyu TV nĩ tondũ kĩheo kĩa Winnie nĩkĩo gĩatũma ũhingũrĩrwo mĩrango ya gũkũ Gikuyu TV. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũtanakinya kũrekondi nyĩmbo ciaku rĩ, hĩndĩ ĩno ũrathama kuma kũrĩa Wanjohi na wacoka woka gũkũ Ithanga rĩ, hihi nĩ kũrĩ kaũndũ karoneka gagĩkunũka thĩinĩ waku, hihi mũndũ agakorwo tauga kaigana kairĩtu gaka gĩgwĩtwo Winnie ĩndĩ ĩmwe nĩ gakaina? Ndacokia ngatho mũno tondũ wa kĩũria kĩu. Niĩ Winnie wakwa ambĩrĩirie ndĩ o kairĩtu kanini, baba witũ nĩ arĩ na ngita. Ngwĩciria ndarutire Winnie wakwa he baba witũ. Nĩ arĩ na ngita na niĩ ndingĩarigirwo nĩ rwĩmbo rĩ, niĩ ndagambaga ũrĩa gwĩkĩra tune na kanua, na hau nĩho twambanĩrĩirie na Winnie. Na mũthenya ũmwe nĩndirikanaga hĩndĩ ĩyo twathiaga kanitha wa KAG, rĩu nĩ wakĩona harĩa ndĩ Sunday school, mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩ nyithie rwĩmbo wetagwo Kĩmenyi, no ndirarikana hangĩ Kĩmenyi wohoro, ngĩretagwo Kĩmenyi wohoro, na akĩnjĩra atĩ thiĩ ndongorie rwĩmbo rũu. Na ũratongoria kũ? Kanitha-inĩ tondũ presentation ya Sunday school, na
githi wega baba akinjira good girl ndainuka riu kuma hindi yo ngo ndagire na kuigua ni ndirenda no ni ndai na thoni kindu gitagwo thoni ni giturite kirathiniti ihinda iraihu tondu cukuru-ini ona ngithoma ndireragwo wini wina thauti thaka muno kotangitwini no ni ndehithahithaga tondu ni ndiitikirite na ndioya ati kiheo kiu githini wakwa ndirokira kuria rise ndi mugima na kindu ni ndirikanaga rwimbo rwakwa rwa mbere biu ndatungire njira Chibaronza akua toro ndamwendete muno ndehoya Ngai kono ahotithie ngacemani na muini uyu riu ngithi kanitha rucini ruu ri ni ndari na kihaki kingi muno na muthenya ucio niguo ndaiguire tari mugambo wa njira atiriri ona kwa njira Chibaronza ni akwite ni ndio Ngai hau no ndagi na worship ya mbere ndagwo we ni we Ngai no ndami record kuma hau ngakoretwo ngiina na Koguo wathikagiriria mundu gwitwo Angela ukaigua ni urenda wini wake muno hihi no uririkane rwimbo rumwe Angela ainaga agakuhutia muno muno he rwimbo ainaga rwimbo rwa mbere ri ni baba itu aguraga cassette ndio twa gutiakire hindu uhoro wa CD na hindi ya cassette ri he na rwimbo ndendete muno ina gwatiriri wa Kristo tukaze mwendo wa Kristo tukaze mwendo riu ni rwa mbere wakwa kumenya na riu ngiambi kumwenda muno kindu kia mbere rauti ndendete Congolese ndiko napenda sana Koguo no aiguaga mundu gwitwo Angela Kina ukaigua ni arakuguciriria koguo ukaigua muthenya umwe no wende ugatuika ta mundu gwitwo Angela na hihi ri gatagati ka kuma kwirirwo ri na kunengerwo ri kau ni gathabari kaingi andu makuagira ngoro hau gatagati-ini na ni njui kwi hindi o riria wainithia rwimbo kanitha-ini kuria KAG yari KAG yaku hindi yari KAG yakuwa njohi kuma hindi yo ri nitaguo kuma baba wanyu akenerera wini waku hau ni taho wamenyire atiriri kweli nima agiko baba ni atambura ni ndiraina ri ni no ngaruta rwimbo rwakwa no gatagati kau ri ni njui hena karugendo hihi wambia gutunga nyimbo ciaku ni maundu mariko wanahitukira Okay, nyambire na haria hakuria turi anini ni twacokire tugigithama no riu ndiamenyete hindi ati ni nguina muno no riu hari ndambiriri kumenya ndi muini ri ni kindu kuma 26 kindu 26 ni hau niho ndaiguire numa ndina passion ndaigua fiu ngijikwira andu nginya ndi muini ndathi handu ngahoya rwimbo ngaina nyimbo ciene ngaina nyimbo ciene na ngakena muno ngeciria ni ciakwa matirakwira ni ciene riu no ndirahoya chance ngaina rwimbo ru na passion ni mundu akona tariro wakwa kanjutire rwimbo ni winite ndacoka mwira aca Koguo ukaigua nginya ni ukuhoya rwimbo nginya utari raruta rwimbo rwaku no kaheo kanya no kaina wirutire muno koguo no aiguaga atiriri ni no ngena muno muthenya umwe ingikona ndungite rwimbo rwakwa na ni atiriri ndina ciuria nyingi muno ingienda gukuria no nyende nigetha tuthie break ukorwo kiariria muciari ndakenio muno ni baba wanyu ati ni ari na ngita na akwirithie muthenya umwe agikwira umothe no uratongoria rwimbo hihi muciari wi haha uratwirorera na ena kana arona he kaundu karageria gwika uguo muciari ucio ungimutara atia ni ingenda kwaria ciari tondu nani ndaicithikirio muciari no ndimere rora mwana waku kiheo kirie nakio tondu kiheo kiu nikio no gikwambarario nawe na ndukanathime tawa onoko ni rona tari yani tari gatogo turi ndugathime tondu no kahurutirwo hanini na kagwate na gwaku no ukorwo nikuo ngari cikaingira gwaku ni tondu wa mwana ucio koguo munyitirire anaka ni gucora na ko ni kiekaga munyitirire muhe support na ni agakituika kiria Ngai endete thengi muno ni ciugo njega na ciugo cingiteithia mundu unyitirire na mwana onoko ni gatogoro na gagitoga we hurutira tu muthenya umwe ni gagatuika mwaki icio ni ciugo cia goro ona ndio ingiongerera kiria ngukwira ni ati gwenda twambe tuhumuke o hanini tu turorere rwimbo rumwe rwinitwo ni mundu ugwitwo Wini na thutha ucio nitugucokereria ndugathie haraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Thank you mwiroreri turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga nie ngetwo Makumbi Pilot na ke mugeni wakwa getwo Wini na no akigua rugano ruria atuhe wakigua ati ona ake ni ari na miambato na meikuruko no ni ati muthenya wa muthi eguku kwa Gikuyu TV ni tondu Ngai ni amurutite level imwe akamutwara level ringi na nikio eguku agikwariria muini riu ena nyimbo ciake ni tondu tene aigaga ni muini no ainaga nyimbo ciene no muthenya wa muthi Ngai ni amurathimite ona we kiria wendaga Ngai no aga
agakohe thiini wa ritwa rĩa Jesu mundu gwitwo Wini riu ni turenda kumenya tondu ni watunga nyimbo uguthie studio atia okay agutunga nyimbo ri ndatungire nyimbo ngiciga ibuku-ini ci nyimbo nyingi muno yambi kuruta andu kwaya-ini praise team tugacinaga na gacokire ngeithia tondu ni mahotete guciamukiria tondu ciari nyimbo njega okay nyimbo ciakwa ikwa ibicitwo na maandiko kana situation mundu aragerera kahutia na kiugo kiria gikuhe through situation iyo ri ngai akahe rwimbo na riu thabari-ini wengithi na mbere na nginya gwikinya hindi atiriri ni ndare mu ni kwamba kurekodi tondu ndihirio kwa sadai na mbeca ningi hotire kurekodi no ndire na nwi he hindi ngeyerekagiria grace ya gwikondo fulani ngigo hindi ndi na grace na tugithio guo ukiuka ini angi ngimateithiriria makihota ngimahe backup na makiina no ni ngauragio ati niki utaraina no ngamere hindi ria kuritirira kinya no I thank God tondu kumbe ngiyendaga kuongereria mwaki-ini nigetha na ngie na rwimbo rurahutia ngoro rwimbo rumite ngoro-ini yakwa tondu njuraga ngai korwo ndiegeire situation ini ndito njui ngiinaga ki in fact sijui tondu ngiini ni tondu ringi tondu ndirenda kuina tondu ni mainaga no ngie kigeri gitirifu-ini kiari kirito muno hey mwaki-ini wari munene no gucokeria ngetha tondu bandiko muga atiriri ni mukagera mwaki-ini no ndukamucina muna ndogo mutikanunga mukagera muiro-ini lakini hamutagarikishwa na nikio ndi haha tafari yakwa igithia studio ngicamani na mundu gwitagwo Pastor Joyce na ni ndimwendete muno Pastor Joyce ndimwitaga mam tondu okire kanitha-ini gwitu oka kanitha-ini gwitu tokore twahunjirio atiriri ngai no tume ucemani na Destiny Connector yani mundu guteithiriria ukinyiririe nginya haria ubati gukinya oka akiuga ni muini na riu ngimenya atiriri ha opportunity mundu ndateaga niguo twari na ningi mwira atiriri ndi muini riu kiu ndietigana thutha niguo njuri atiri haiya ni winaga kairitu mwira agikihoya karugana ningi muhe akijitiri eko guo wibange ningukutwara na akindwara ku mundu etagwo Mr Simon studio etagwo Sikaka na hau niho twambiriirie miaka gikeno no waingira ni wari na wendi wa kuingira thini wa studio na tondu kiu nikio kiari kioneki giaku na no waingira studio rita ria mbere andu aingi mana kahana turugano ati ni ndaingirire ngiambangire muno kuina ngiambangirwo nyinuke ngoka ndihariirie hihi we waingira ni ukuhota kuina ni ndaingira ri kindu kia mbere ndari na homa ngiamba nginyitwo ni homa yari nene muno na ndirikanaga tuli fasting na ndiko 21 rugo nginya ni ndaigua arafu gwitu no kuraihu riu ndaicio ndaikaraga oke na ngofu okio riu ri ngikorwo thabari yari ndaihu muno ndani munogu ndina homa fasting riu ni tondu maundu macio mothe ri gukigianaga thina no akinjira ati akihe ngoro ni kwanza ni agenagia muno akinjira ni kuina na turaina ithu ndokire tuine kuimba tunaimba shaitani ndeka nage kwenda umuthi no turaina na niho twa recordire ni mwa recordire rwimbo rwitagwo atia muhotani na utugutiri hanini niende makeria mamuhotani ni amu Jesu wakwa ni ahotanire ndi makiria ma muhotani hihi he maundu wagereire ukona ni urani na bara nigetha uge Jesu ni akuhotanire muno ni gitirifu kiu ndakwira atiriri ndageragira mwaki-ini no ngai ndarekire hie niguo yani ugakorwo ugeire handu nginya gutiri mundu urenda gukuona yani ni ndio ingiuhota gwikira atia no ni haria wiguaga atiriri ugatengwo yani ugakorwo wi handu wiki wi ng'ang'itio tawe weru-ini weru-ini munene arafu gwakinya gitirifu atiriri wari na tuindo tugacoka tugathira riu arata kumenya nginya arata ni membe mehera riu ri we mwenye ukaga kwamba ku accept atiriri ati urari iguru ni wagwa riu hau hakamba hakarehera mundu stress muno riu gitirifu-ini kiu ni ndariraga muno no ndekoraga atiriri rwimbo ruokire muthenya umwe ni ndirikanaga ni gucokeria ngatho muno ndiari na kirigiriro ndiri wira ndiri wakwa ndari wira ici ni ciana no ngai ni mwega tondu ndanjire kuigua ngiira ngigua yani rwimbo rurumuka thiini wakwa ni ngigira ici ni rwimbo ri ni ndiamenyaga tondu ni kuyari uri mundu yaragiria wina stress yani ukirite ugeciria meciria kumukania ngikora ngiari ndini ndi makeria na ngiina haya ngitengera nyumba ngioya thimu ngigua hiu ni rwimbo na ngiruina ndina kio muno ngiguaga ati nima nginyaga na hinya ni kumenya uria unyitite guoko ni njambaita we ndari ahotwo riu ni gutangathira riu ni wa declaration gutangathira situation ati nima ona kwa tha ici ndiri
rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi. Thank you. Na mundu gwitwo Winnie ni kuri andu aingi muno maratwirorera no ni kuri andu kaingi makoro matungite nyimbo no thutha wa ikara meri iri tatu ri mundu cio akona ta Ngai aikarire muno ageciria no ethire mundu riu ambagia kwandikira andu ni ndina nyimbo ndenda mundu wa kundeithia kuruta ndenda mundu wa kundeithia na mbeca kwina andu aingi muno makoro makinyandikira ndumiriri ta icio kana ona makoro makiandikira ageni aria ndarehe haha ndumiriri ta icio hihi mundu ucio ri ni atia ni kigo kiriku ungimuhe tondu mundu ucio ni araonania ni akwite ngoro akaga gwitikia Ngai wake riu akona no ateithirio ni mundu. Okay, ingimwira atiriri kindu kia mbere ri ndukanetere guteithio ni mundu tondu andu tio mateithanagia na mandiko mugite thini wa Isaia atiriri kurumwo ri ni uri wihokaga mundu wa thi kana akehotora ehoke hinya wao he ri mundu ngite rugaga uguo yani akehotora ehoke hinya wao tondu akahana ta kamutike ngangitie weru-ini kundu gutari mai koguo ingira mwirori wakwa atiriri kana we urenda kuruta rwimbo na ukoretwo ugienda na wona njira tambo nyite nyimbo icio ciaku na uga we muini utora ndaugaga ugathi ukahoya nyimbo ndimo moni agaga by the way ugathi ukaimwo chance na kuma na chance no muini uma ku munene ri akaheo ariwe na ringi rwimbo rurina ri rutirarehe cangwe rijugi oguo no ngumwira thi ndugakue ngoro ithabari ndayambagia na ikinya riri rimwe tu koguo ambiriria haria thi ndukaneterere kuma thi uruge iguru ndungitingihota kauma class 1 uthi class 8 aiwezekani koguo no nginya uthi step by step ambiriri kwanyu gicagi hoyaga nyimbo kanitha-ini kwanyu ugacoka Sunday wengi gicera kanitha-ini hoya rwimbo na kihoya yaku nigikuguru na you never know muthenya umwe wa mithenya ugakora Ngai ni akuhingurie mirango nigetha Winnie tuko tugiikeria kuma hindi ya wambiririe kuina nginya muthenya wa umuthi hihi no ugi ati he umithio wonete kana he undu ungiganira mwega ni tondu wa gukorwo ugitwo muini wa bururi wa Kenya? Okay, kindu kia mbere ingiganira ni atiriri ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na to kugoca mwathani tu no ni kuhunjia ndumiriri ria njega tondu kuringana taru na nyimbo icio ngai ahete ri imwe ni cia kumiri hena rwa declaration hena imwe cia ku worship hena ingi cia kugoca mwathani kugoca kombararia Ngai gitu ria Jehova heri cia kumiriria mundu na ni nyonete umithio kindu kia mbere tondu kiria kiri thiini wakwa ndendaga kinyiria andu ri ni kiambeti gukinyira ni kiu nikio kirathimo kire ni nyonete ndona kinene muno tondu kirathimo ti mbeca kana makari no kirathimo ni riri ni ku achieve ni kuhota ku achieve kiria dream yaku kana kiria ukoretwo wiririirie. Yes, thank you muno mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga guku ni gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu twina Winnie na ni uraigwa Winnie uria arakuhe ciugo njega cia gukuhe mwihoko na kirigiriro ona we urakwite ngoro riu ni ukwambia kwiribariba no menye atiriri twirwo ati mwihoki mundu ni murume kaba kwihoka Ngai tondu Ngai ri niwe ukaga ihinda riria riagiriire ngeto makumbe Pilot tuhomoke nitugucokereria nigetha tuke ikereka-ini ria mwisho. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni ndacokereria mitambo-ini ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu waku we urathie na mbere kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ĩno ya gukenga ndirehoka nginya hau tukinyite ni uthiĩte na mbere ukigiaga mwihoko na kirigiriro na ni uraiga ona niĩ rũciũ rwakwa nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na ndenda riu kuhe mugeni witu kanya gaka nigetha atuhe kiugo giake kia mwisho ni tondu okire guku ena ndumiriri mundu gwitwo Winnie kuhunjia kuina ni ta kuhunjia na njira ingi koguo ni njui ukoragwo ukiheana ndumiriri muhunjia akihunjiria andu kanitha-ini ri we nawe ni urahunjiria andu kuhitukira rwimbo na biguku gwa Gikuyu TV kwina andu aingi muno marakwirorera thiini wa bururi wa Kenya na nja ya bururi wa Kenya we tiru tandungata ya Ngai ni atia ungira mundu wi haria uritwo ni hinya. Okay, thank you muno ni undu ringira mundu uritwo ni hinya ni atiriri ndugakue ngoro tondu Ngai ni akwendete na aragwiciria meciria mega na mathayo thiini wa Jeremia na gacoka Jeremia akauga atiriri jitai na ni ngumwitika ndimwo ni maundu manene ma hinya maria nginya mutoyo horo wamo na weta Ngai ndui Ngai ndagicokia ihoya utahoete koguo Ngai ndacokagia complaints ndacokagia mateta acokagia mahoya turie ndu ciaku ndeki uconoke maru mbere-ini ya Ngai ukirira tahana na Ngai akuhotithie kuhoya the will of God na Ngai uguo niguo gwikira. Thank you cigo njega na kiu ni kihunjio kiiganu na riu tukirikiriria andu makenda nyimbo ciaku muno na makaiga muinira waku ni mwega no mende kumenya atiriri rwimbo ruru rwa Winnie ri mundu angiruruta
Okay, thengiũ mũno. Rwĩmbo rũrũ rwa Winnie no rũna YouTube. Wathi YouTube search Winnie Ndome nĩ ũkora nyĩmbo ciakwa hau. Nĩguo. Na kwĩ mũndũ ũngĩkorwo haraihu na no ende hihi Winnie ũthiĩ either kanitha-inĩ gwake kana kanitha-inĩ kwao kana handũ he crusade kana kĩũngano-inĩ o gĩothe nĩgetha ũkorwo kĩrathima andũ na rwĩmbo rwaku, hihi mũndũ ũcio angĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Okay, mũndũ ũcio no andũmĩre email. Email yakwa nĩ winniendome@gmail.com. No anyone kũgerera namba cia thimũ na nĩyo 0700552883. Ndĩmiuge na Gĩkũyũ kĩbũgũ 7 kĩbũgũ kĩbũgũ 552 883 na nĩ ũkũnyita. Thengiũ mũno Winnie nĩ tondũ wa mahinda mau maku watũhe, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria kwĩrĩ andũ ũngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ananyitirĩra, mũndũ ũyũ anandeithia kĩmahoya, mũndũ ũyũ anandeithia na ciugo cia goro cia gũtũma nyũmĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa ndorĩtwo nĩ hinya. Nĩnjũĩ andũ acio no makorwo marĩ aingĩ mũno, no andũ arĩa ũkũririkana rĩ, andũ erĩ kana atatũ rĩ, ndũkĩmageithie kana macokerie ngatho? Ndiũĩ ka ngwari na ihenya nĩgetha hote kuoya maigana ũna. Wa mbere nĩ mũthuri wakwa na nĩ ndĩmwendete mũno, etagwo Mike, na nĩ tondũ nĩ anyitĩrĩire Winnie ũyũ, na njokerie ciana ciakwa ngatho, my in-laws na aciari akwa bado, na mũhunjia wakwa Pastor Richard na mũtumia wake na Pastor Mike na Pastor Joyce na Sari Mwangi, hao wote Bwana awabariki sana. Thengiũ mũno. Mũhunjia waku ahunjagia kũ? Kingdom Seekers Engineer Kinagofu. Yes. Kuria engineer Kinagofu kwa heho. Thengiũ mũno. Kũu nĩ matwĩroragĩra mũno, nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ ona gũtambũra ndungata cia Ngai, nĩ nyendete mũno na ngatĩĩa ndungata cia Ngai. Onokorwo thikũ ici Kenya andũ othe maraturanĩrwo arĩa ega na arĩa oru makahũranĩrio hamwe. Niĩ nĩ ndetagĩra ndungata cia Ngai tondũ ti kuga ũmwe ehia atĩ nĩ othe mehia. Koguo thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũtambũra atungatĩri, no na rĩngĩ ngũcokera njuge atungatĩri othe arĩa mahunjagia kiugo kĩa Ngai, niĩ ndĩmendete mũno na ngamatĩĩa. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Winnie. Nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũtanaigua namba yaku ta mĩcokereria rita rĩngĩ rĩmwe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0700552883. Kĩbũgũ 7 kĩbũgũ kĩbũgũ 552 883. Thengiũ mũno. Ngai akũrathime. Hihi ingĩragwĩta rĩngĩ gũkũ nĩ ũgoka? Thengiũ. Wacoka kũrĩa ũkumĩte ũtũgeithanĩrie mũno na ũmere meroragĩre Gĩkũyũ TV, tabarĩra ya gũkenga kenga, nĩ tondũ rĩu nyĩmbo ciaku nĩ marĩcionaga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Thengiũ mũno. Nacokia ngatho mũno. Karibu sana. Gũkorwo ndĩ na inyuĩ gũkũ. Thank you. Ngai akũrathime. Amen. Mwĩroreri tũgakena na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo watũhe mahinda maku na mathaa maku, watwĩrorera na watũthikĩrĩria. Nĩ njũĩ nĩ wagĩa o kaũndũ waruta thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ na kũhĩtũkĩra mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Winnie. Nĩ njũĩ nĩ akũhe kiugo kĩngĩ kũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na ti-itherũ nĩ wekĩra mũkonde kuona atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngĩtwo Makũmbĩ Pilot, na rĩu ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ, na handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ thaa 5 nginya thaa 7. Tũkwendete. Bye bye. Thank you Winnie. Thank you. Barikiwa. Asante sana. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.